Nĩ mbica ĩrĩkũ yũkaga meciria-inĩ maku rĩrĩa waigua rĩtwa Kikopey? Makiria ma miaka 10 mĩhetũku Kikopey rĩarĩ itũra inini na rĩonekaga ta rĩtarĩ kĩene. Itũra-inĩ rĩrĩ kwarĩ na nduka igĩrĩ na mbucĩrĩ 4 tu. Na hihi gĩtũmi kĩa rĩtwa Kikopey rĩrĩa kĩhumo kĩarĩo nĩ Kĩmathai na rĩgĩtaũrwo nĩ kuga kũndũ kũhunyũku. Rĩkĩoneka mĩaka-inĩ ĩyo itũra rĩrĩ rĩarĩ o mahiga marĩa aingĩ metaga coka kuma iria-inĩ rĩa Elementaita na Kariandusi, na ũguo gũtirĩ mũndũ wonaga wagĩrĩru warĩo. Moi nĩ kũndũ kũmũ, kũndũ kwa mathĩna na kũndũ gũtarĩ kĩene. Ũmũthĩ Kikopey nĩ imwe ya taũni iria ikũrĩte na ihenya mũno kaunti-inĩ ya Nakuru, na ũthaka warĩo ti wa kwĩrĩrwo kuna nĩ ũndũ ũreyonera na maitho. Nayo ngumo ya nyama cia njino ĩgekĩra rĩtwa rĩrĩ ngumo na ĩgacũngĩrĩria gũtambũrĩka kwarĩo makĩria. Nĩ itũra rĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria maitho ma onjoria aingĩ na biacara cia mĩthemba ngũrani igakorwo ikĩigithia gũkũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩgũnda ĩkorwo ĩgĩtharanwo ta gatheri ka mbembe njũa. Kũgũra nĩ ũrakora ũkĩrwo kuma mirioni 3 ĩka ĩmwe, na tene nĩ wakoraga ũkĩrwo ĩka ĩmwe 100,000, 200,000. Elizabeth Nduta nĩ mwene mũkawa wa Lake Elementaita Nature Suite na ũmwe wa arĩa makũrĩte na itũra rĩrĩ, na kũringana nake kwarĩ o andũ anini arĩa maikaraga kuo na arĩa mamenyanĩte ũthĩ na marĩtwa nĩ ũnyihu wa andũ. Matia kwendete mũno, no kũringana na thaa ici nĩ kũndũ gũcenjetie na nĩ kũndũ kũra develop, na nĩkĩo tuonire twanjie ũhoro ũyũ wa mĩkawa mwena ũyũ. Gweterera kũrĩ umithio kuona we ndakuire ngoro nĩ kũhunyũka gwa itũra rĩu, na ũmũthĩ nĩ aretĩra gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa menyitĩrĩire handũ itũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ rĩu niĩ feature ya gũkũ rĩ nĩ ndĩrona nĩ njega na nĩ ndĩrona tũgĩthiĩ handũ. Francis Ng'ang'a nĩ mwonjoria mũkawa-inĩ wa Samfra na no mwendia wa mĩgũnda akiuga bei ya mĩgũnda nĩ ambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10, ũndũ ũrĩa aretĩra. Bũrũri ndũkoragwo wĩ mũthaka kana kĩndũ gĩtikoragwo gĩ kĩega, kĩndũ kĩagĩraga nĩ tondũ wa gũthondekwo na gũtumberio. Ningĩ nĩ mahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ matigakue ngoro na cioneki cia kũigithia na kũingĩra wonjoria-inĩ makiuga ciringi mũrĩkagwo na ingĩ. Kĩrĩa kĩnini mũndũ ena kĩo rĩ aroe na kĩo, na kĩrĩa kĩnini rĩ ahote kũhũrithania kĩu. Mbeũ njĩthĩ ingĩ marakua ngoro to mũndũ na 500 ũkona thia nyocuba 2 kana ikeno ciake igathira, no 500 nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya 500 no wanjĩrĩrie kwendia matumbĩ na mbeca icio ũciciarithanie. Gũkũra gwa Kikopey gũkoretwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari makiuga ũgitĩri ũkoragwo ũrĩ mũgacĩrithie mahinda-inĩ marĩ mothe. Gũcenjetie mũno na gũgathakara, ũkagĩa na ũthaka mũnene mũno. Tũgakĩona nyũmba nene na njega na thaka cikĩambia gwĩka atĩa gũkũra. Ona gũkĩrĩ ũguo aikari na onjoria maugĩte itũra rĩrĩ no rĩgacĩre makĩria mangĩthondekerwo barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmathumbũra kwa ihinda na makĩria barabara ya Elementaita gũthiĩ Jogoo. Bara ĩyo nĩ ĩhutĩtie makara makĩria ma ĩka 7,000 na bara ĩyo ĩngĩhingũka niĩ nĩ ngwĩhoka nĩ gũteithia andũ a biacara aingĩ na iheo ũkũria wa Kikopey. Iria ta rĩrĩa rĩeherio nĩ ũndũ wa ciana citũ kũrwaraga malaria ona mĩrimũ ĩngĩ yumanaga na tũtambi. Rĩu no twende thirikari ĩtwĩcirie mũno ũrĩa ĩngĩeheria kĩguũ kĩrĩkũ. Kwĩragwo handũ hathakaragio nĩ mwene. Ũmũthĩ Kikopey nĩ mũciĩ wa mathukuru ngũrani na marĩgatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Wonjoria wakuo nĩ wa gwĩkĩrĩrwo na ningĩ riri wa itũra rĩrĩ nĩ wa kũgegania. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.